nĩ nyĩmbo cia kũgoca na gũkũngũĩra ũmwe wao gũkinyia mĩaka igana mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Andũ a nyũmba ya Mzee Maina Mbutto na arata magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ wa mwanya. Muthuri ũyũ akĩheana thiri ya gũikara matukũ makĩria ma 36,500 gũkũ thĩ na agakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte nginyie mĩaka ĩyo GACOHI nĩaregire ndekarega 1966 no ndajuĩte njohi mbere ĩyo kuma rĩu ndajua na tondũ kĩraragĩra tondũ wa mang'arĩ itikĩondeho. Mzee Maina akiuga atĩ mĩrĩre mĩega onayo nĩ ĩnyitĩte itemi inene makĩria harĩ we gũkorwo aikarĩte matukũ macio maingĩ ũguo. Ndagacoka ngathĩkĩra Mwathani mũno tũgaikarania nake ngamwenda nake akanyenda. Akĩaria handũ-inĩ ha andũ a nyũmba, mwalimu Mzee Mbutto nĩatarĩirie ũrĩa mũthuri ũyũ amarerete, akiuga nĩekĩrĩire mũno kũrũnga mĩtugo yao na gũtigĩrĩra atĩ nyũmba yake nĩ ĩrĩ na ũrũmwe. Ndauga nĩtũretwo na discipline na mũno ithuĩ, ona nginya ũmũthĩ tũrĩ disciplined. Angĩenda mũndũ auga atanjethera ng'ania. Igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩkĩhumbwo riri-inĩ mũnini wa gavana wa Nyeri na atongoria matiganĩte honge-inĩ ngũrani. Kĩngĩ mũthuri ũcio ananjĩra gũtĩa aciari. Mũthuri ũcio rĩrĩa arĩ na aciari ake nĩatĩte aciari ake. Ũguo we ũtarĩ ũmũthĩ ũyũ na ũrĩa niĩ ndarĩ ũmũthĩ ũyũ gũkorwo tũrĩ muoyo even as we celebrate our grandpa Bwana Mbutto nĩ gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Elizabeth Wanjikũ akĩaria handũ-inĩ ha nyũmba ĩno magĩcokeria ngatho arata arĩa manyitanĩire nao kũgacĩria igongona rĩrĩ arĩ nĩ hamwe na family ya Royal Media Services. Like Royal Media Services nĩ arata itũ mũno na nĩ tũwokĩte nao mĩaka yothe ĩrĩa njũĩ na nĩ matasupport gatarũ gũkũ nĩkĩo mũrĩ gũkũ nĩ matũsupportete magatũsupport na mbeca magatũsupport na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Mzee Maina akĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano thutha wa gũkinyia mĩaka ĩyo 100 kuona thĩ ng'ima no gĩcunjĩ kĩa noti turuma noti 400 gĩkinyĩtie mĩaka ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.